wagĩrĩire Mwathani, wagĩrĩire, wagĩrĩire, wagĩrĩire Mwathani, wagĩrĩire, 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 wagĩrĩire Mwathani, we mwĩrĩire, wagĩrĩire, wagĩrĩire Mwathani, wagĩrĩire, kwenda gũkwambarania na gũkũnanagia Ngai, ũyũ ũkaria na ithuĩ Jehova, nĩtwanyihia, nĩtwanyihia, nĩtwanyihia Mwathani, nĩtwanyihia. Oh God, we worship you Jehova, because of your Holy Spirit, oh dear Lord. Thank you because of this church, oh King of Kings. Netokwenda gũkwambarania gatũrũme gatharuka Pawe ikareire gĩtũkĩaona na gũtirio kĩohana tawe. Jehova ikorokia watho na ũtugi waku mũthamaki warĩ gũtĩra nĩ tondũ wa wega na ũtugi waku. Ũrĩa wĩikareire gĩtũkĩaona na gatũrũme gatharuka ũthingu. Ũkawaria na ithuĩ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Nĩtũbatarĩtio nĩwe mũthamaki wa riri, because you are God. Thank you because of your favor, oh dear Redeemer. In the mighty name of Jesus. Thank you, God. We love you. We need you, Jehovah, because the way you are, oh God. Gotire Ngai getawe, gotire onako, Ngai getawe, gotire
gutikagia wewe ikaraira gete kia unene Jehovah. You are worthy, Jehovah, this morning, and we adore you, and King of Kings. Thank you because of your faith, our dear Tiodo waitainene kana matharaita edenetheine waro Mwathani Ngai ithe witũ muthamaki mwega mutugi ona ninge muigwatha owe muumbi wa iguru na thĩ Ngai wa Ibrahimu Isaka ona Jakubu toibura tukiuga gutire Ngai ungi uhiana tawe gutire ungi gerekanio nawe Mwathani gutire ungi gerekanio na hinya waku muthamaki mwega Ngai kuona ati nitukuonete ugitwikira nitukuonete ugituruirira muthamaki mwega nitukuonete Ngai ithe witu ugitugarura na ugatutua andu kuri Mwathani ritwa riaku rirogocwo ritwa riaku rirokumio Mwathani ritwa riu riri hinya utuhete nigetha riria twarite turi hatikaini muthamaki mwega tugatuika akuhatuka muthamaki mwega Ngai riria tuthinekanitio twari kaira muthamaki munene Ngai tugatuika Ngai ithe witu akurugama ringi Mwathani ni wagireire na gutiri ungihiana taye muthamaki mwega ni thank you ni tondu wa kiugo giaku Ngai kiugo giaku kiria arikio utheri kuri makinya maitu Mwathani kiria arikio muthamaki mwega gitumaga tuture ona twina hinya na umiriru ni tondu wa kumenya kiugo kiu giaku ni kiowe muthamaki mwega uroteagwo hingo ciothe na urwekagirirwo ni tondu wi Ngai guoko gwaku kuri hinya na uhoti muthamaki mwega Ngai kuria aria utamburukeirie ukihotanira gutiri ungimetiria na wale utamburukeirie ukihotithia muthamaki mwega matingetirio undu ona uriku muthamaki mwega Ngai ni twagutea rucini rwa umuthi tugikwambararia tugigwikirira kuona ati we hamwe na ithwe na nikio twiho muthamaki mwega Ngai tugagucokeria ngatho ni tondu wa gutwehira riri muthamaki mwega Baba twi muoyo na twina hinya ona twina ugima wa mwiri Mwathani tukamenya wega ati gutire kindu tukuruteire gia gukuhaka ati tuge nikio twiho Mwathani tutire ega gukira aria mari mathibitari-ini Jehova tutire ega gukira aria marongania maratathi muthamaki mwega Jehova ende ni utugi waku Ngai uria utukinyeirie o mundu rita riake Mwathani nikio tuna itumi cia gugucokeria ngatho na gukwira ni wega thank you ni ria wihokekete Ngai ithe witu ugetikira gukorwo ri hamwe na ithwe ona tutari ega ni twagucokeria ngatho ni gutwenda thank you ni gutwiciria meciria macio mega meciria ma thayu na ti mauru tukamenya wega tikuo gutari na ngui tikuo gutari na guthinekanio tikuo gutari na mirimo tikuo gutari na wagi Mwathani ende uri hamwe na ithwe nigetha Ngai ithe witu ugatuthika kuri macio mothe Mwathani tugakuonaga we wiki ni tondu niwe muthamaki witu ritwa riaku rirogocwo ritwa riaku rirokumio tugucokia ngatho ni tondu wa bururi witu bururi utuhete nigetha tuikarage kuo twina thayu nigetha tukugocithagie tukiumagara na tugakugocithia tukihunduka Mwathani tukugocithagie tukiaria turi thiini waguo muthamaki mwega Baba tukugocithagie tukiruta mawira maria mothe utwihokeire ithe wa Mwathani witu Jesu Kristo ritwa riaku rirogocwo ritwa riaku rirokumio Mwathani thank you nginya ni tondu wa atongoria aria utuhete Mwathani nigetha matutongoragie thiini wa bururi uyu muthamaki mwega Ngai twambiririe na mugathe President Ruto ona munini wake Rigathi wa Gachagua Mwathani aria othe marutithanagia wira nao Mwathani othe Ngai ithe witu tugagucokeria ngatho ni tondu ni utuhete muthamaki mwega Ngai no gakiriria kumahe meciria merekereru muthamaki wa muoyo ritwa riaku rirogocwo ritwa riaku rirokumio Mwathani thank you ni honge ciothe ithe witu iria Baba wa matu-ini inyitanagira na irutithanagia wira ni undu wa kugacirithia wega ona ugaciru ona thayu
thiini wa bururi witu muthamaki mwega ni twagutia na ni twagukumia tugakenyiha hariwe mwathani tukiuga ati hau utukinyithitie ithe witu no tubataritio niwe mwathani nigetha utwarane na ithue nigetha uthie ugitwikaga wega uthie ugituhaturaga muthamaki mwega Ngai na niwe oroiga ndungitura nyumba ituritwo ni ndwira ona ndunginyura gikombe kimwe na ndaimono mwathani tugakenyiha rucini ruru wa umuthi tugikuoya ati undu wothe ungituma uigue utaiganire hari ithuĩ muthamaki mwega tuthuthurie tucio twitu tuthuthurie ciĩko citũ mwathani tuthuthurie nginya methugunda maitũ muthamaki wa muoyo nigetha wĩtĩkĩre tu muthamaki nĩ twagũthaitha utwarane na ithuĩ tuohere mehia mothe ututhambie na thakame ya mũriũ Jesũ Kristo nigetha twĩtĩkĩrĩke harĩ we muthamaki mwega nĩ tondũ kũngĩkorwo ũrĩ o ũndũ wa mana na ũndũ wa tũhũ kũngana gũkũ muthamaki mwega wage gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ tũngĩkorwo tũtarĩ ũndũ tũreka tũngĩkorwo tũtarĩ handũ tũrathiĩ mwathani twagũthaitha ringwo nĩ tha cia ndungata ciaku hũthũ muthamaki mwega nigetha wĩtĩkĩre gũtũiguĩra tha thank you nĩ tondũ rĩrĩa rĩothe twanakũhoya nĩ ũtũiguaga ona rita rĩrĩ muthamaki wa muoyo thank you nĩ tondũ nĩ ũratũigua ona thank you nĩ tondũ nĩ watuohera mehia maitũ mwathani tũgakĩoya kanya gaka twĩnyihĩtie tũgĩgũcokeria ngatho na tũgĩgũtĩĩa nĩ tondũ wĩ mwega nĩ tũkwenda kwambararia kanitha waku mũtheru muthamaki mwega na kũrĩ we mwathani o ũyũ ũtũtuĩte ndungata ciaguo muthamaki mwega nigetha tũgũtungatagĩre tũgũkenagie ona tũkinyanagĩrie Ngai ithe witũ itanya rĩaku rĩa gũtũũmba na mũhianĩre waku muthamaki mwega twĩnyihĩtie tu Ngai ithe witũ tũgĩkũhoya we nowe wa gũtũhotithia nĩ tondũ nginya kwaria tũtiũĩ nginya kũhoya tũtiũĩ ĩrĩ na ũndũ wa roho waku mũtheru muthamaki mwega o ũyũ ũratũtigĩire nigetha atũteithagie arokĩrĩria gũtũteithia nigetha atũkinyũkithagie mwathani ndungata ciaku iria wamũrĩte nigetha itũtungatagĩre muthamaki mwega tũgaciga moko-inĩ maku mwathani nigetha rĩrĩa rĩothe mekũngana na megũikara thĩ muthamaki mwega magĩcirĩrĩra ũhoro wa ũtungati waku mwathani roho waku mũtheru arokoragwo hamwe nao muthamaki mũnene Ngai nigetha akamaiyũragĩrĩra akamerekagĩria ona akameheaga ũhĩgĩrĩru ũrĩa ũbatarĩkanĩtie nĩ ũndũ wa kũhe ndũru ciaku gĩa kũrĩa mwathani na ithuĩ ndũru ciaku mwathani tũikaraga o twathamĩtie nigetha twĩkĩrwo muthamaki mwega Ngai ona ta twana twa tũnyoni muthamaki mwega Ngai ithaithana ritũ na ihoya ritũ muthamaki mwega Baba nĩ atĩ tũtikaigue o gũbarabario muthamaki mwega twamũkĩre ĩndĩ Ngai ithe witũ ũrotũteithia tũgĩe na ũguũrio ũrĩa guo umanĩte na kũrĩ we mwathani nigetha kĩrĩa kiumanĩte na kũrĩ we Jehova Ngai kĩrokorwo nĩkĩo tũkwamũkĩra thĩinĩ wa ngoro citũ mwathani nĩ tondũ tũbatarĩtio nĩkĩo kĩu kiugo gĩaku muthamaki mwega nĩ tondũ nĩkĩo Petro araugire nĩkĩo kĩna muoyo na nĩkĩo gĩgũtũma tũtũũre nĩ tũgagũcokeria ngatho tũgakũnengera bũrũri ũyũ witũ o rĩngĩ mwathani kũrĩ na maũndũ maingĩ marĩa marekĩka kũndũ na kũndũ muthamaki mwega kũrĩ na njũragano iraiguĩkana kũndũ na kũndũ muthamaki mwega twakũhoya twĩnyihĩtie tũtingĩhota nĩkĩo twagũkaĩra ona kũrĩa kũrekĩka maũndũ macio no twage gũkinya kuo mwathani ona no twage kũgĩa na ũthuthuria ũrĩa waganĩrĩirwo kana wagĩrĩire nĩ tondũ wa gũkinyanĩria ihoto muthamaki mwega ithe witũ we tũiguaga Ngai we wonaga nginya hitho-inĩ muthamaki mwega twakũhoya ũingĩrĩre nigetha ũtuĩke wa kũhotanĩra andũ aku mwathani ũratũheire bũrũri ũyũ nigetha tũtũũrage kuo twĩna thayũ tũrĩ arĩ na ariũ a nyina ũmwe muthamaki mwega Baba twagũthaitha twagũkaĩra ĩtĩkĩra kũrora ndungata ciaku na ritho rĩa tha nigetha ũheane thayũ andũ makiumagara muthamaki mwega kũngĩti nyamũ cia gĩthaka ti andũ mokĩte mena meciria mathũku mwathani twagũthaitha tũiguĩre tha Baba wa matu-inĩ nigetha ũtũteithie tũkiumagara ũhotani waku ũkonekaga ũgitĩri waku Ngai ũrogĩa na andũ aku Jehova nigetha wega ũcio waku mwathani ũkinyagĩre andũ aku muthamaki mũnene Baba no kamaheaga thayũ ona gĩkindĩrio mwathani
nacio ngumo na ugoci ciothe irogucokagirira muthamaki mwega Ngai. Ndungata icio tuhete Mwathani nigetha itutungatagire Mwathani, twakiriria komaneane guoko-ini gwaku muthamaki mwega. Angi ni ateti muthamaki wa muoyo, ona angi ni atongoria ithe witu. Riria mekurugama king'ang'a-ini muthamaki mwega nigetha magerie kwendia sera ciao muthamaki mwega Baba, twahoya uhigiriru muthamaki mwega Ngai. Matikarie ciugo cia kunyarira ngoro cia aingi, matikarie ciugo cia kuraga mwihoko ya andu aingi muthamaki mwega Baba. Irio ro matongoragia na roho waku mutheru Mwathani, kuona ati umaigite ho nigetha matungate ithenya-ini riaku Mwathani, tondu roigire we niwe uthamakagira ciana cia kirindi muthamaki mwega Baba. Tuthamakire ni twakuhoya. Reke mahane o mithigi iri guoko-ini gwaku muthamaki munene Baba, nigetha makinyanirie wendi waku Jehova Ngai, nacio ngumo na ugoci irogucokerera. Tukuoya kanya gaka Ngai ithe witu, tukenda kuririkana nginya ruhonge rwa urigitani muthamaki mwega, o kuria Ngai ithe witu tuthiaga tunyiheirwo ni ugima wa mwiri muthamaki mwega, miri turete nekaga nda ithe witu. Tugakora aria uhete uhigiriru muthamaki mwega wa urigitani Jehova Ngai, twamaneane guoko-ini gwaku Mwathani, nigetha ukiririe kumaingihiriria uhigiriru wa utungati ucio muthamaki mwega, nawe ugakinyaniria kuhonia muthamaki mwega Baba. Marathimage makiumagara na magicoka ithe witu, marathimagire cikaro ciao muthamaki mwega, nigetha magigutungata mwena-ini ucio muthamaki mwega Baba, magakiragiria gukena ona kuigua ati ni maragutungatira Ngai ithe witu. Ni wega Ngai, twagutia ni tondu wa githomo muthamaki mwega thiini wa bururi witu Mwathani, o kuria Ngai ithe witu ciana citu tucierekagiriria na tukaigua twina thayo mari kuo muthamaki mwega Baba. Twaria ugiteri waku Mwathani, twaria umenyereri waku Jehova Ngai. Kou nikuo kuragia na ikundi reyumba cia kunyarira rucio rwa ciana citu muthamaki mwega. Jesu murothi wa Juda urorara makuo muthamaki mwega Ngai, nigetha Ngai ithe witu unyarire mioroto ya kuthukia rucio rwa ciana citu muthamaki mwega Baba, nigetha Ngai ithe witu uhoro wa unyui wa bangi ona hutheri wa ndawa cia kurebia Mwathani urwaga kiene no urwaga mito thiini wa muthamaki mwega Ngai. Marokiragiriria gukuona Ngai ithe witu, owe ugwete kiugo kia orumwe witu kia mwisho Mwathani. Urokiragiriria kurathima nginya aria uhete uigiririki Mwathani, ario arutani ao Mwathani, matongoragie Ngai ithe witu, ono maheage uhigiriru wa gutungatira ciana citu muthamaki mwega. Meke maundu mega ni twakuhoya, ni tondu twakuhoya ni utuiguaga, ona riu ni utuiguite Jehova Ngai. Tukwenda kwaria nginya uhoro wa rugonge rwa ugiteri muthamaki mwega Baba, tukamarathimithia hariwe Mwathani, niguo ni maumagaraga magwete matharaita muthamaki mwega Ngai, no urokoragwo uri hamwe nao nigetha ukamarathimaga na ukamatongoragia Jehova Ngai, makiruta utungati uyu muthamaki mwega uyu makoragwo mang'etheirwo ni gikuo maitho muthamaki mwega Baba, uromaheaga hinya na umiriru muthamaki mwega Ngai, nigetha makenage magigutungatira mari ruhonge-ini riu muthamaki mwega Ngai. Reke mamenyage kuna ati we niwe maratungatira Mwathani, nigetha meyeheranie na maundu maria mothe manginyarira thayo wa muingi Mwathani, indi macarie kuiga thayo ona gukinyaniria guo muthamaki mwega Baba. Thank you ni tondu nginya wa families iria tumite Mwathani, twaria uhotani waku Jehova Ngai. Kou kuo kuri na kuo tutigire angi marwarite Mwathani, ona angi matete mwihoko muthamaki mwega Ngai. Kungi tugakorwo tutingiarĩirwo muthamaki mwena tukanyihanyihĩrwo ni tondu wa gutigwo ni endwa aitu muthamaki mwega Ngai. Tukite ni tondu ni tubataritio niwe Mwathani, na we niwe waria kiugo ona mathina macio tutigire micine gitu muthamaki mwega Baba. Kiugo giaku kina hinya wa kuruta wira wa magegania Mwathani. Twaguthaitha twagukaira macio ona mangi maingi ithe witu, itikira gutwariria kiugo ni twakuhoya, nigetha wa muthingu tukiuma thiini wa gikaro giki muthamaki mwega Baba, tuthie tukiugaga
tokuigua tuiguire iri ntukuonete ona tugatungatikira niwe muthamaki mwega baba twakwihoka we wiki na twakwirekereria turathime kuona ati tukite tubataritio niwe mwathani tutungatire muthamaki mwega Ngai reke undu o wothe ungigiria muthamaki mwega Ngai reke wage kiene hari ithuĩ muthamaki mwega Ngai twerekereria hari maundu-ini mothe thiini wa Kristo Jesu mwathani na muhonokia witu. Ithe witu uri iguru ritwa riaku riamurwo uthamaki waku ni uke o uria wendete we ni wikaga guku thi to uria wikaga ku iguru tuhe muthe irio citu cia gutuigana na utuhere mehia maitu o tora ithuĩ twagira aria matwihagia na ndugatutware magerio-ini ni ugutuhonokia utuhonokagia uru-ini ni undu uthamaki ni waku ona hinya ona kugocwo tene na tene. Amen. Nĩ wega nĩ tondũ wa hau twakinya na rĩo ihinda rĩrĩ nĩ rĩa presentations na tũkwambĩrĩrio nĩ church choir ĩkĩina deacons ciothe ciĩharagĩrie. Church choir. Peke yangu sitaweza, safari ndefu ya shida. Peke yangu sitaweza, kufika Yerusalemi. Peke yangu sitaweza, safari ndefu ya shida. Peke yangu sitaweza, kufika Yerusalemi. Nipe nguvu za kushinda, za kushinda, za kushinda. safari njema na Na Bwana nahodha wa roho yangu. Shetani yu kando yangu, Yu kando yangu, yu kando yangu, yu kando yangu. moyo wangu nafungua, Nafungua Yesu uwe ndani yangu. Nahodha wa roho yangu, nahodha wa roho yangu, nahodha wa roho yangu. Za kushinda, za kushinda, za kushinda. Na Bwana nahodha wa roho yangu. Yu kando yangu, yu kando yangu, yu kando yangu. Nafungua Yesu uwe ndani yangu. Nahodha wa roho yangu, nahodha wa roho yangu, nahodha wa roho yangu. Wengi wanafikiria Dunia ina furaha, hatimaye wanajuta mikononi mwa shetani. Wengi wanafikiria dunia ina furaha, hatimaye wanajuta mikononi mwa shetani. nipe nguvu za kushinda, Za kushinda, za kushinda, za kushinda. safari njema na Bwana. Na Bwana nahodha wa roho yangu. Shetani yu kando yangu, Yu kando yangu, yu kando yangu, yu kando yangu. moyo wangu nafungua, Nafungua Yesu uwe ndani yangu. Nahodha wa roho yangu, nahodha wa roho yangu, nahodha wa roho yangu. nipe nguvu za kushinda, Za kushinda, za kushinda, za kushinda. safari njema na
na Bwana nahodha wa roho yangu. Shetani yu kando yangu, Yu kando yangu, yu kando yangu, yu kando yangu. moyo wangu nafungua, Nafungua Yesu uwe ndani yangu. Nahodha wa roho yangu, nahodha wa roho yangu, nahodha wa roho yangu. Wengi wema sana wameiaga dunia, kifo kimewachukua, kulala makaburini. Watu wengi wema sana wameiaga dunia, kifo kimewachukua, kulala makaburini. nipe nguvu za kushinda, Za kushinda, za kushinda, za kushinda safari njema na Bwana. na Bwana nahodha wa roho yangu. Shetani yu kando yangu, Yu kando yangu, yu kando yangu, yu kando yangu. moyo wangu nafungua, Nafungua Yesu uwe ndani yangu. Nahodha wa roho yangu, nahodha wa roho yangu, nahodha wa roho yangu. nipe nguvu za kushinda, Za kushinda, za kushinda, za kushinda safari njema na Bwana. na Bwana nahodha wa roho yangu. Shetani yu kando yangu, Yu kando yangu, yu kando yangu, yu kando yangu. moyo wangu nafungua, Nafungua Yesu uwe ndani yangu. Nahodha wa roho yangu, nahodha wa roho yangu, nahodha wa roho yangu. nipe nguvu za kushinda, Za kushinda, za kushinda, za kushinda safari njema na Bwana. na Bwana nahodha wa roho yangu. Shetani yu kando yangu, Yu kando yangu, yu kando yangu, yu kando yangu. moyo wangu nafungua, Nafungua Yesu uwe ndani yangu. Nahodha wa roho yangu, nahodha wa roho yangu, nahodha wa roho yangu. All deacons. Deacons Keina and Louisa nake harageria. All deacons. Jaine ciaku niho ndithuurĩire gũtũraho tene ona tene, nĩngũcambĩte ngamenya ũrĩa ũtariĩ, ndingĩiguithĩka kũrĩ Ngai ũngĩ tawe. Meciria maku maiyũirwo nĩ ũtheru, ndũrĩrĩ ciothe nĩigũthathaiya. Ndire Ngai ũngĩ tiga we Mwathani, ndire Ngai ũngĩ tiga we Mwathani, wĩkĩte ũrĩa mũndũ warĩ atangĩka, na nĩũgwĩka ũrĩa mũndũ warĩ atangĩka. Wĩkĩte ũrĩa mũndũ warĩ atangĩka, na nĩũgwĩka ũrĩa mũndũ warĩ atangĩka. Ũthaka waku ũtariĩ ta riũa, ngoro yakwa ĩgakenio nĩwe. Ciugo ciaku nacio nĩ thuranĩre we Ngai, na ũrĩa wauga no nginya kũhinge. Ndwĩgũmagĩra ta njamba cia gũkũ thĩ, icoka ciaku itithiraga hinya. Ndire Ngai ũngĩ tiga we Mwathani, ndire Ngai ũngĩ tiga we Mwathani, wĩkĩte ũrĩa mũndũ warĩ atangĩka, na nĩũgwĩka ũrĩa mũndũ warĩ atangĩka. Wĩkĩte ũrĩa
mundu wothe atangika Jesu na nĩũgwĩka mundu wothe atangika ikĩro nyingĩ iria we wanangĩria nderereka Ngai ũkanirĩrĩra kwĩiguithania nawe nĩ Ngai nene ndĩgaĩire kuma ũtonga-inĩ waku naruo rũbora rwakwa rũthecete ngoro-inĩ rũgatonya nginya ũriku-inĩ warĩo naruo Ngai ũngĩ tiga we Mwathani nĩmadire Ngai ũngĩ tiga we Mwathani wĩkĩte ũrĩa mũndũ wothe atangĩka na nĩũgwĩka ũrĩa mũndũ wothe atangĩka wĩkĩte ũrĩa mũndũ wothe atangĩka na nĩũgwĩka ũrĩa mũndũ wothe atangĩka ndire Ngai ũngĩ tiga we Mwathani nĩmadire Ngai ũngĩ tiga we Mwathani wĩkĩte ũrĩa mũndũ wothe atangĩka na nĩũgwĩka ũrĩa mũndũ wothe atangĩka wĩkĩte ũrĩa mũndũ wothe atangĩka na nĩũgwĩka ũrĩa mũndũ wothe atangĩka. And Luisa akirikia Meriza and Anthony na nyumwe haragiria. Mwathani agocwo, Bwana asifiwe. Njĩtagwo Ann, ndĩ mũhonoku rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Mbere ya nyinĩte njoe kamweke gaka kũmũcokeria ngatho inyuothe nĩ ũndũ ũrĩa mwanyitĩrĩire mũthenya wa Sunday hĩndĩ ndarĩ na launch thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Nĩ ndauga nĩ thengio na Ngai aromũrathima nĩ ũndũ wa support ĩrĩa mwaheire. Thank you. Amũkĩra ũgoci. Kenyonia wendo kenduta ndumaine kineo therine reude mweru hieringi amokira goshi Ngai wakwa nindere kuburaga tegwetigira gutiri ungitawe nende kuboraga tegwe tigera gutiri ungitawe nemagai nende kuboraga itegwe tigera nauga gutiri ungitawe dati etiongoro nangagea na iroda nyingi nashokerera Ngai kihonia mwiri wothe nikio ndugamite ndiwira muiganu amokera goshi we Ngai wakwa nindende kuboraga tegwetigera gutiri ungitawe nindende kuboraga tegwetigera gutiri ungitawe kananga ine wama
kwamukira Jesu unitetegetie ukoroho gwake amukira ngoshi wegai wakwa yendede kuboraga tegwetigera gutire yongetawe yendede kuboraga tegwetigera gutire yongetawe yuboraga mwathani tegwetigera tondu gutire yongetawe hey yeah. Muturire wakwa wimoko-ini maku wewe na mubango mwega iguru riakwa unyitite rucio rwakwa na ukaruta ukwo amukira ngoshi wegai wakwa yendede kuboraga tegwetigera gutire yongetawe yendede kuboraga tegwetigera gutire yongetawe amukira ngoshi wegai wakwa yendede kuboraga tegwetigera gutire yongetawe yendede kuboraga tegwetigera gutire yongetawe asante asante asante. Thank you. Marisa and Anthony, where are you? Marisa and Anthony? Akorwo matire ho tuiniro ni praise team macoke matutongorie na nani? Marisa and Anthony. Mwathani agocwo rĩngĩ. Ndiyo haria Anthony are. Nilikuwa programu huko youth, sorry. Nitasaidiwa na Teacher Gladys kuimba. Maombi yangu
praise team na mwarĩkia mũtũinithie mass choir. Baba yangu msaada wangu wa karibu.
tugoce Ngai. Aya, tupigie Bwana Yesu makofi na shangwe. Haleluya. Yes. Aya. When they wake up, you're
kurerera mwana ndagakue ewe mututhori wa ithima werũ-inĩ wene wega yũrĩa tũrenda iria inene rĩa kuonire rĩkĩũra Jorodani yakũigua ĩgĩcoka thutha waragĩria ihiga ĩkoima maĩ andũ aku makanyua wene wega yũrĩa tũrenda arinjarire andũ inyuĩ cagũraiĩ akorwo nĩ Jehova tũmĩtungate akorwo nĩ Jehova tũmũgoce wene wega yũrĩa tũrenda iria inene rĩa kuonira rĩkĩũra Jorodani yakũigua ĩgĩcoka thutha waragĩria ihiga ĩkoima maĩ andũ aku makanyua wene wega yũrĩa tũrenda ayacakwo na biũ Bashai wathani wa theru utumete iria iriku mathĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ waro Bashai Bashai Ngai witũ gocai gocai mwathani wa theru mathĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ waro tũikarage na ngoro theru tũrĩ wĩra-inĩ wa Mwathani kũrĩ thĩna kana gĩkeno rĩĩtwa rĩa Ngai no rĩgocagwo gocai gocai Ngai witũ gocai gocai mwathani wa theru mathĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ waro kũrĩ watiganĩria ndungata ciaku nĩũmagitagĩra na ũhotani mũingĩ kuma na ũgacira gũcokerera kuma na ũgacira gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kuma na ũgacira gũcokerera Joshua rire Ngai bara ya neneha Yohanĩrĩrũgame o hau rĩrĩ na nĩhotanĩra kũrĩ thũ ciakwa kuma na ũgacira gũcokerera kuma na ũgacira gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kuma na ũgacira gũcokerera aya niĩ nĩmenyete ũcio wĩ hinya mũingĩ etagwo Jehova mũnene wa ita arĩa wĩtongoreirie matiotagwo kuma na ũgacira gũcokerera niĩ nĩmenyete ũrĩa wĩ hinya mũingĩ etagwo Jehova mũnene wa ita arĩa wĩtongoreirie matiotagwo kuma na ũgacira gũcokerera kuma na ũgacira gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kuma na ũgacira gũcokerera kuma na ũgacira gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kuma na ũgacira gũcokerera kuma na ũgacira gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kuma na ũgacira gũcokerera Hallelujah. Bwana asifiwe. Nĩ wega nĩ hau twakinya ona kũgoca Ngai ũguo wega ũguo. Na rĩo ihinda rĩrĩ nĩrĩo rĩa kũmenyithio maũndũ ma kanitha tũgĩtongorio nĩ Elder Mrs. Moshe.
ndamugaitha inyuothe na ngeithicia wendo wa mwathani muriega. Mwathani agocwo. Bwana apewe sifa. Kiroko kiega. Ritwa riakwa ni Elizabeth Ngima wa Moche. Jesu ni mwathani. Ni ahonoketie akahe ngoro yakwa thayo. Ona akandeithia kuria kwenya kinduru. Njiguite guikara thiini wa mubango wake. Wato ihinda riri ndiramugoca na ngauga ni agiriire. Ni nguoya mweke o ndimunyite ogeni. Nyuothe mukire thiini wa nyumba ya Ngai. Muigwe ni munyititwo ogeni na ungeithirie mundu ucio murigainie nake. Umwire etera kuma kwi mwathani. Nego nyita ageni othe aria mangikorwo matugeneire thiini wa gikaro giki. Ningumuoria na gitio marugame angĩkorwo meho ngetha tumanyite ogeni na njĩra ya mwanya. Oi hau nawe mugeni tekera kurugama twina ageni aingĩ na mbere na kurugama nĩkũria deacons magĩthiĩ na mbere na kũmageithia welcome thiini wa Karatina congregation. Nĩtũma appreciate ageni acio othe na tumere angĩkorwo wĩ gũkũ gũikara no yandĩkithie na wabici itũ waumĩra mũrango ũyũ. Nĩ ũkora secretary nene gũkwandĩka district ĩrĩa ũrĩtungatagĩrwo. Angĩkorwo rĩ gũkũ ũmũthĩ tu nĩ twagũtũma na ngeithi cia wendo wa mwathani kũrĩa ũtungatagĩrwo ũthiĩ ũkamageithia mũthenya wa Sunday. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Korwo nĩ mwageithio nĩ deacons nĩngũria mũikare thĩ. Arĩa maratwĩrora ng'enda-inĩ nao tũkũmanyita ogeni ihinda rĩrĩ maigue nao nĩ manyitĩtwo ogeni thĩinĩ wa service ĩno o kũrĩa marĩ. Ngai amarathime na meke wega. Nĩngũnyita ogeni mũhunjia witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũmwe witũ Martha wa Ngũi wa Warũgũrũ. Nĩ kairĩtu tũrereire gũkũ kanitha-inĩ na agathiĩ na mbere na gũkũra ke thĩinĩ wa mwathani. Athomaga district ya Jordan. Kũu kũngĩ nĩ ekwĩyaria akĩheana kiugo. Ngai akũrathime onawe na agwĩke wega na agũtũrie wega-inĩ wake na ũtwĩre ũrĩa mwathani agũtũmire. Nĩtũmũ appreciate nĩ ũmwe witũ. Ngũnyita ogeni group on duty nĩ deacons. Nĩ tũramacokeria ngatho nĩ gwĩtĩkĩra gũka gũtungata thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Gũtungata to ũguo Ngai no arĩ mũrathimaga na akamwĩka wega. Ngai tũma appreciate rĩngĩ wega. Arĩa magatũtongoria mũthenya wa Sunday, coming Sunday nĩ Baraka district. District fellowships. District citũ nacio igacemania ta ũũ. Mũthenya wa Wednesday twĩna Shalom. Magacemania kũrĩa Shalom Clouds thaa 11. Neema district magacemania kwa Jessica Wadia aikaraga Jambo wa Kanene Mzima Estate. Members marorio magacemania harĩa Mathai supermarket nĩgetha magatwarana hamwe. Magacemania thaa 10:30. Thursday twĩna district ya Macedonia magacemania kwa Mĩrĩnya gũthiĩ oĩkaine na rĩtwa rĩngĩ wa Rongi past Mamrock Academy thaa 10. Emmanuel magacemania kwa Masekahanya aikaraga Gachunjĩ building thaa 11. Friday twĩna district ya Ebenezer magacemania kwa Annie Mũmbi aikaraga harĩa Reri opposite Cereal Board store. Magacemania thaa 11 tigĩtie 15. Ũtugi matigakorwo na mahoya mũthenya wa Friday magathiĩ mathiko Embu. Jerusalem nĩ gũkũ kanitha-inĩ thaa 10:30. Jordan magacemania kwa Beatrice wa Njikũ Njerũ thaa 8 cia mĩaraho. Baraka district, Shunem district na Peniel district magacemania gũkũ kanitha-inĩ thaa 11 ĩtigĩtie 15. Tumaini nĩ AP Chapel thaa 11. Bethlehem magacemania kwa Jennifer Njoki aikara gĩa Kairũ ha nyũmba ĩrakirwo njerũ kũu police station thĩinĩ. Magacemania thaa 11. Matangatho macio mangĩ evangelism na praise team nĩ marorio matigwo thutha wa service ĩno megũcemania gũkũ kanitha-inĩ. Tumaini district
nao nĩ megũcemania harĩa bus park thutha wa service ĩno. Shalom District nao marerwo macemanie kũrĩa Aberdare Gardens thaa 9:30 nĩ tondũ wa mahoya. Church elections 2024-2025 leaders. Tũramenyithia atĩ ihinda nĩ ikinyu nĩgetha tũcagũre atongoria aitũ arĩa megũtũtongoria mwaka ũcio wa 2024 tigarĩte na 2025, na nacio ithurano irekwo ire on the progress mweri wa August, nĩguo ithurano icio irekwo cia deacons na local church leaders, na othe megũthurwo thĩinĩ wa district, na megũkorwo mahana ũũ. Andũ arĩa magĩrĩirwo nĩ gũthurwo nĩ full member, mũndũ wĩna mĩaka 60 na gũcoka na thĩ, na akorwo atahĩtũkĩtie mĩaka 3. Akorwo nĩ ahĩtũkĩtie mĩaka 3 eherere nĩgetha mũndũ ũngĩ nake athurwo, nĩgetha tũhote kũ-grow talents cia andũ. Na ũndũ ũcio ũra apply kũrĩ deacons na the local church group leaders. Ũguo o district nĩ ĩrendwo ĩrehe mũndũ ũmwe kuma district thĩinĩ wa o gĩkundi. Koguo tondũ twĩna ikundi 9, o district ĩkũrehe deacons ayo na andũ 9 a groups, o group mũndũ ũmwe. Na twauga andũ acio makorwo me full member 60 years and below, and observe the 3-year rule also to the deacons. Na nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio mũthenya wa Sunday nĩweroka nĩrĩo tũgathura office bearers a groups. Nĩ mũkũmenyithia atĩ mũcemanio ũrĩa ũrarĩ ho ũragĩrĩirwo gũkorwo ho mũthenya wa ũmũthĩ wa LCC nĩ ũtĩrĩtio. Free medical check-up kuma kũrĩa Blue Valley Springs nĩ ĩrathiĩ na mbere thĩinĩ wa kanitha ũyũ harĩa nja, na ndarĩkia nĩ ngwĩta representative ũmwe wa kũu thibitarĩ ĩyo nĩgetha tũtarĩrie wega nĩkĩ na kĩ mararora. Kuma Highlands Farm Care Supplies na getwo na rĩtwa rĩngĩ Jupiter Farm Food Supplies nĩ maratũmenyithia atĩ mena kĩonanio, mena monanio manene ma ũrĩmi marĩa magakorwo Karatina Stadium mũthenya wa Thursday mweri 29 August 2024 kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ. Koguo wewe mũrĩmi wĩtĩkĩre gũgagĩthiĩ mũcemanio ũcio wĩonere. Twĩna appreciation haha kuma kũrĩ Peter Kimani Kahora and family. Nĩ macoketie ngatho kũrĩ kanitha nĩ ũndũ ũrĩa mwamasupportire rĩrĩa maratigĩtwo nĩ ũmwe wao. Mũramasupport na indo cianyu, mũramasupport na gũthiĩ kũmomĩrĩria. Maugĩte Ngai amũrathime na mwĩke wega, na magacokeria kanitha ngatho na bahasha ya 5,000 shillings. Death announcement. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Roy Kĩmarũ Kabirũ. Mahoya nĩ marathiĩ na mbere kũrĩa Aberdare Gardens, na mathiko magakorwo mũthenya wa Tuesday thaa 4. Koguo opposite Thairad Hotel. Sorry, kwĩna mathiko mangĩ ma kerĩ. Kwanĩra mathiko ma Mary Mũriũki Ngivũ-inĩ, mahoya marĩ kwao mũciĩ, na mathiko nĩ Thursday
kuria PCAO 0 thaa 4. Another death announcement. Twena kieha tukimenyithia kuhuruka kwa Rosemary Gathoni, nyina wa Mrs. Mary Kingecha kuma Utugi District. Mathiko ni ma muthenya wa Friday mweri 30 August kuria kwao Kivote, Embu County. Ngai ahorerie ngoro cia andu acio matigitwo ni andu ao. Negugeta hingo ya English service mweri wa August ngoretwo ngitangatha mathiko every Sunday, na riu ndatangatha mathiko matatu. Turenda tuthaithe Ngai aria mahoyaga Ngai nigetha turugamerie king'uki thiini wa itura riri ya Karatina, na nigetha tuhote guthie na mbere, tondu ria kwagia mathiko na kwagia kieha gutigia na uthii wa na mbere. Ko wi hau na Ngai ni akwamurite ni undu wa guthaithana, ni tondu wa bururi na guthaithanira andu aria angi, witikira guikara hau kanya-ini kau na guthaitha Ngai iguru wa bururi witu, ona iguru wa itura ritu, ona kuria tuikaraga. Na Ngai ni etikagira guthaithika nirathaithwo ni ndungata ciake. Ngai amurathime na mweke wega tugithie na mbere na service ino. Negwita representative ucio wa kanitha ucio wa thibitari nigetha oke atutaririe. Ako wapi? Mwathani agoshwo Kilaje na Kristiano murega. Niĩ njĩtagwo Lucy wa Mwai kuma kũrĩa Blue Valley Springs Hospital Karatina, ĩrĩa ĩtagwo Kajamii, andũ aingĩ mamĩtaga Kajamii kana Karatina Maternity. Na nĩtũkĩte ũmũthĩ nĩ ũndũ wa kũheana free medical check-up, na niturathima blood pressure, niturathima sukari, na umuthi turi na tumana special offer to men. Umuthi niturathima prostate cancer. Koguo muthuri uri hau na ni above 55 years, make sure ni warorwo tondu advanceaga with age na ndituraga. Koguo ni Ngai gathiaga kurite o kahora hari athuri, na uria mundu ara advance in age noguo ithiaga na mbere na kumu affect. No ungirorwo tene ni hakoragwo na chance ya guthondekwo na tijuru muno tondu we concentrate on that area. Koguo ni tura offer service iyo, na maybe kuri athuri mari hau ni maiguaga ni kuri signs and symptoms iria ciukaga, no ukorwo iriho na maybe ikorwo tio ni infection. Koguo no wega uthii haria twina nginya ndagitari hau. Koguo mundu ungikorwo nginya na thina ungi no athii hau akionagwo ni ndagitari, niturathondekana na mundu kwandikirwo ndawa eguthio kuria Blue Valley aheo free de kurihio umuthi turathondekana free, tutirarihia. Koguo mundu ukuonekana ari na thina eguthii athondekwo free. Na njoke njuge nitwoyaga kandi cia NHIF kuria Blue Valley, na ringi andu ni makoragwo na mathina mwanya, ringi surgeries ugathi ugaschedule surgery ukerwo goka after 6 months, after 2 weeks, after that. Kuria gwitu ungioka uri no ndurabatara surgery, no maratathi NHIF requestagwo the moment it approves, no ndagitari mubanganaga nake kana ni muthenya uyu ungi kana ni thutha wa kiumia kimwe. Koguo gutikoragwo na ndiri iyo. Koguo mundu wina kandi ya NHIF ni advantage, na ni tuthondekaga mirimu mingi, ni coordinateagwo, ni twi maternity, maundu macio mothe no tuofaga. Ningi ni kurari na Edwavia, I think it is still there, na kwina circular yumite aciari ma make sure ciana ciothe igicoka cukuru ni ma registered na SHA. Koguo
macio nimo maundu maria ndinamo. Mundu ungikorwo ari na undu arenda, mundu ungikorwo ari na kiuria, mundu ungikorwo ari na kaundu kamuthumburaga, twi haria nja ni tucemanie hau na Ngai amurathime. Wega ni tondu wa that information is power. Na twakinya hau riu ni hinda ria guthomerwo kiugo kia Ngai. Sorry. Nĩ ndĩa kũhoera ciana tugitongorio ni Elda Wambugu. Ciana ciothe nĩ irehwo, watoto wote. Rehe ciana icio haha. Ndio thamana Yesu wangu, hunipa furaha za mbingu. Tugame kanitha. Ciana murega twana, murega ciana. Ungenda Ngai agwikire atia? Ungenda Ngai agwikire atia? Arathime. Oh. Wow. Ungenda Ngai agwikire atia? Atumenyerere. Wonderful. Clap for her. Muciari ungenda Ngai ekete twana tutu twitu. Amurathime na amuhe matuke mai. Wonderful. Clap for them. Reke tuburu twitikitie. Nijitikitie Ngai the mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetikia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe mwathani witũ waciarĩ Mariamu agĩtwo na Roho Mũtheru yeyuga Pontio Pilato ilikuwa ikuka kwa ngoma kiwa kũrĩ akuo yaisha igũrũ kwa ũrĩ kwa Ngai ya kuima kũu memwe na makuĩte ukanza mwathi mwathoriko mwiri omwe utagathira. Amen. Ikituhoe ithe witũ mwega na mutugi, tugacokia ngatho Ngai nĩ tondũ wa gũtũhe kanya kangi mwathani gakũre ciana ici citũ mbere ya kĩũngano gĩaku mwathani. Tugacokia ngatho nĩ gũtũhe kĩheo kĩa ciana mwathani, nĩ kĩheo kĩega, nĩ kĩheo kĩa magegania mwathani, na twĩna ngatho nyingĩ. Nĩ harĩ ciana ici ciĩ haha mbere itũ mwathani, harĩ ciĩ mĩciĩ-inĩ Ngai, ona harĩ ciĩ mawĩra-inĩ mwathani, ona mwathani harĩ ciĩ gũkũ Kenya, na harĩ ciĩ nja ya Kenya Ngai witũ. Ciothe tugacokia ngatho nĩ tondũ wa gũciheana mwathani. Rĩu ningĩ mwathani ciana ici ciĩna mabataro maingĩ ma gũthoma, ma kũrigitwo, ũgima mwega wa mwĩrĩ mwathani, ona meciria Ngai witũ. Ningĩ ona mabataro ma mĩĩrĩ o mwathani no maingĩ. Ngai cemania na mabataro ma ciana citũ mwathani, maya tũĩ ona marĩa tũtoĩ Ngai witũ. Rĩu ningĩ mwathani he twana tũngĩ tũtokaga kanitha, nĩ aciari kwa gũtũrehe ona nĩ kũrigwo mwathani, ona tu mwathani twana tũu tũririkane tũrĩa kũrĩa tũrĩ mwathani. Ona he twana tũngĩ mwathani twĩ njera
tumwe tutuhititie no tumwe mwathani twikuo ni tondu wa manyi na kunyitwo mwathani ona tuturirikane tweku turi Ngai witu he twana tungi twi thibitari tumwe ni tunene tumwe ni tunini mwathani othe mwathani twikwa kumaririkana riu mwathani ningi muciari o wothe wi guku nena kana thiini wa nda yake Ngai twakahoera wega mwathani ona ndugu ciaku ciukinya guka guku thumani cia kinya mwana ucio akaheanwo na thayu ona gikeno kinene Ngai witu riu ningi aciari aya me haha ma represent aciari aria ingi mwathani etikira kumahe indo cia kurera ciana ici na makirio mahe wendo ona kumenya ciana ici citu mwathani riu ningi mwathani nitukwenda kuririkana ati maundu ni maingi moka kwagithia ciana ici tu hinya ona ikundi cia mwathani ciumbau kunyerera ciana citu Ngai maundu macio mothe twamokirira na tuge ciana ici citu mwathani ni ngitere ciana ici mwathani ni ndore ni Jesu ciana ici tweyamurira we Ngai witu twikawo citongoria iroto cio mwathani cia gwatuika andu a bata thiini wa bururi ona matura maitu mwathani ucikinyanirie tondu we Ngai wikaga mwathani kurigana na uria twakuhoya Ngai witu na tondu na twana twihagia mwathani ona aciari ni mehagia turekere wehe maitu Jesu tuthambi na thakama yaku gaturume nigetha Ngai tuthere ithuothe nigetha mahoya macio twahoya ona magitwa na hoya mwathani metikirike kuri we Jesu mwega twatitikire no atwigwa idwa Kristo Jesu mwathani witu amen. Ciana igithiaga church school nĩ hĩndĩ ya gũthomerwo mathomo marĩa tũrĩ namo na ithoma rĩa mbere rĩrauma Joshua 24:11-15 na rĩu rĩngĩ rĩkauma Mariko 10:43-45. Mwathani arogocwo. Amen. Ithoma ritũ rĩa mbere toguo mwerũ rĩkuma Joshua gĩcigo gĩa 24 kuma ka mũhari ka 11 nginya ka 15. Arĩa mateithagio nĩ namba cia karatathi nĩ 292. 292. Na niĩ ngũmũthomera marĩtwa makwa nĩ Mario nĩ Mũthoni wa Kanja na Jesu nĩ Mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Kei twambĩrĩria korwo nĩ muonete Joshua gĩcigo gĩa 24 from 11-15. Na inyuĩ mũgĩkĩringa Jordan mũgĩkinya Jericho nao andũ a Jericho makĩhũrana na inyuĩ nao nĩo Amori na Perezi na Akaanani na Ahiti na Agirigashi na Ahivi na Jebusi na niĩ ngĩkĩmarekereria ngĩmaneana moko-inĩ manyu ngĩkĩrekia magi mebora mbere yanyu magĩkĩingata athamaki acio erĩ a Amori makĩmweherera ti rũhiũ rwaku rwa njora kana ũta waku ciekire ũndũ ũcio ngĩkĩmũhe bũrũri mũtanogeire mũkĩũrutĩra wĩra ona matũũra mũteyakĩire na nĩkuo mũtũire ona ningĩ mũtũire mũrĩaga maciaro ma mĩgũnda ya mĩthabibũ ona ya mĩtamaiyũ ĩrĩa mũtahandire. Tondũ ũcio rĩu gwĩtigĩrei Jehova mũmũtungatagĩre mũtarĩ na ũhinga mũmũiguĩte na maoma na mweherie ngai iria maithe manyu matungatagĩra mũrĩmo ũcio wa rũĩ rwa Farati ona Misiri mutigane nacio
mutungatagire o Jehova. 15 na niyo ya kurikia. Na riu mungikorwo ni mukuona ari uru gutungatira Jehova, thurai umuthi uria muritungatagĩra, mumenye kana ni ngai iria maithe manyu matungatagĩra murimo ucio wa rũĩ rwa Farati, kana ni ngai cia Amori aria matũranĩtie na bũrũri wao. No rĩrĩ, ha ũhoro wakwa niĩ mwene na nyũmba yakwa rĩ, tũrĩtungatagĩra Jehova. Injiri iendelee. Thamari rĩa kerĩ, Mariko 10 twambĩrĩrie 43 tũkinyie 45. Mark 10 43 to 45. Nĩngũthoma njĩtagwo Nancy Kamau. Yesu nĩ mwathani, mũhonokia wa ngoro yakwa. No tiguo gatagatĩ-inĩ kanyu, no rĩrĩ, ũrĩa ũngĩenda gũtuĩka mũnene thĩinĩ wanyu nĩ atuĩke o ndungata yanyu, na ũrĩa ũngĩenda gũtuĩka wa mbere thĩinĩ wanyu nĩ atuĩke o ngombo yanyu inyuothe, tondũ ti itherũ Mũrũ wa Mũndũ ndokire gũtungatĩrwo, no atungatanĩre na arute muoyo wake ũtuĩke wa gũkũũra andũ aingĩ. Amen. Nĩ wega nĩ gũtũthomera wega ũguo. Rĩu tũkũrũgama na igũrũ tuine rwĩmbo rwa number 449 njerũ na 351 ngũrũ. Ndũkahĩtũke Mwathani. Ndũkahĩtũke Mwathani, ũnjiguĩre tha, ũgĩcerera angĩ. Ndũkahĩtũke wa Jesũ, wa Jesũ, yaoya ũnjiguĩre tha, ũgĩcerera angĩ. Ndagũthaitha ndũkahĩtũke, ũka gĩtĩ-inĩ kĩu kĩa watho, nyone ũhurũko. Ndurĩtie nduthurĩkĩte, ndeithia gwĩtĩkia. Jesũ, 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 ndagũthaitha ũnjiguĩre tha, ũgĩcerera angĩ. Ndahoya ndũkahĩtũke, kĩhooto
Tuikare thĩ kanitha. Mũrĩega kĩroko kĩa ũmũthĩ. Mũrĩega kĩroko kĩa ũmũthĩ. Praise the Lord. Mwathani agocwo kanitha. Bwana asifiwe. Amaritwa njĩtagwo Martha Wanjikũ wa Warũgũrũ. Ndĩ mũhonoku na ngenda Jesũ. Na ũmũthĩ nĩngenete mũno nĩ gũkorwo na inyuĩ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Ndungataga na district ya Jordan, and it is my joy and blessing to be with you all. Nĩngwenda kuga thengio kwĩ Ngai nĩ kũhotithia gũkinya haha, na ngauga thengio kwĩ our reverend in absentia, athuri othe a kanitha na congregation at large. Thengio mũno nĩ kũnyita ũgeni kanitha-inĩ ũyũ wa PCA. Na my prayer today is no nyende Roho Mũtheru akorwo na ithuĩ tũgĩthikĩrĩria message ĩrĩa ahete, na to receive na open hearts ũrĩa Ngai arenda gũtũbundithia mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Rekei tũhoe. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunasema ni asanti, umetuongoza, tumeuona mkono wako. Tunapoanza ibada ya leo, tunaikabidhi mikononi mwako. Kuwa nasi saa hii hadi tutakapomaliza hii ibada. Na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Nĩtwathomerwo kiugo kuma buku-inĩ ya Joshua. Na nĩtũkĩoĩ Joshua wega mũno. Joshua kuma mauma Egypt. Nĩmathianirie na Musa o wega. Na katika hiyo safari Joshua nĩonaga ũrĩa Musa ekaga. Nĩonaga ũrĩa Musa atungatagĩra Ngai. Kwagĩa na thũ nĩonaga ũrĩa Musa ekaga. Na Musa akorwo niwe atuĩka nĩ agũkua. Ndatigire ciana cia Isiraeli ũguo. Nĩaheanire ũtongoria kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Joshua. Joshua ithoma rĩu twathomerwo twerwo atĩ haha niho augaga farewell. Haha niho augaga farewell to the people of Israel. Kũrĩ ciana cia Isiraeli niho ameraga bye bye. Na akamera atĩrĩrĩ, Ngai nĩamũtongoretie mũkauma Egypt, mũkahetũkĩra ithaka-inĩ, mũgakinya bũrũri mũteyakĩire, mũgakinya mĩgũnda mũkarĩa na mũkanyua na mũkahũna. No ti thithino yanyu, no Ngai nĩwe amũheire indo icio ciothe. Ngai nĩamũteithĩtie, aka deliver you from the enemies, akahota thũ cianyu, akaheana thũ cianyu moko-inĩ manyu, na akamũrathima irathimo iria mũtabatie. Na noguo tũrona thikũ ici rĩrĩa tũgũthiĩ na mbere kũgoca Jehova, tũtirũgamaga haha nĩ hinya witũ ithuĩ ene. Tũrũgamaga haha nĩ ũndũ wa grace ya Ngai. Joshua nĩarathiĩ na mbere akauga atĩrĩrĩ, fear the Lord, mũtungatagĩreni with all the faithfulness. Tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ arĩ na inyuĩ hĩndĩ ĩrĩa mwarĩ thabarĩ-inĩ ĩyo. And you know, thabarĩ ĩyo yarĩ thabarĩ nene mũno. Nĩ either mũcagũre gũtungatĩra Mwathani, kana mũcagũre gũtungatĩra maithe marĩa Ngai iria maithe manyu matungatagĩra. No niĩ ndĩ ta Joshua, niĩ
na nyũmba yakwa tũgũtungatĩra Ngai. Gũserve Ngai ndĩbatiĩ ũringĩrĩrio. Gũserve Ngai ndĩbatiĩ gũkorwo atĩ o hĩndĩ nĩ ũragĩrwo kũrĩa ũrĩ nĩgetha ũthiĩ ũtungatĩre Ngai. Gũtungatĩra Ngai gũbatiĩ kuma ngoro-inĩ. Gũbatiĩ gũkorwo a personal decision ĩrĩa ũramake we mwene we. Gũserve Ngai nĩ gũikara njĩra-inĩ iria Ngai arakwĩra. Kũmũ-glorify at all the time. Make sure nĩ wa obey commandments ciake hĩndĩ o hĩndĩ. Tondũ gũserve Ngai gũtiokaga, mũcara wa gũserve Ngai ti mũnini. Ti mũnini, it is very expensive. Mũcara wa gũserve Ngai ni very expensive. Reki ithuĩ ene tũgakoragwo testimony kũrĩ arĩa angĩ. Kwĩna mũndũ koragwo kũu nja ya kanitha, nĩendaga gũgoka kanitha mũno. No ona atĩ nyina ng'ania we nĩwe ũgakorwo na service Sunday. Aca niĩ nĩ ngakorwo na kawĩra ngakorwo ngĩka nako handũ hangĩ. No me andũ arĩa maheanaga excuses nĩ maragia ihenya. To matire kwaria kahora ndũgakĩbuate story ya ũrĩa ĩrathiĩ. Nĩ maragia ihenya. Kwĩna kamũcemanio ngũthiaga handũ hangĩ na kĩ. Akona angĩkorwo ũyũ nĩwe athurĩtwo kanitha wa PCA atungatĩre Ngai. Na hĩndĩ o hĩndĩ erwo nĩwe aratungatĩra Ngai mũthenya wa Sunday akaheana excuse. Ona ni ndingĩthiĩ kanitha ta ũcio. We don't serve God passively. Tutimũsavaga kuga thiĩ nĩ ngũmũhoera mũtikamake. Ngai nĩ ngũmũthomera kiugo nĩ ngũmũhoera kĩ na kĩ. Hapana. Tutiugaga na kanua nĩ tũratungatĩra Ngai. Tugaga na maũndũ marĩa tũreka. Gũserve Ngai nĩ require commitment. Gũthiaga njĩra-inĩ ciake o mũthenya. Ti hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩka atĩ rĩrĩa kwaritũha nĩrĩo ũgũka haha mbere ya kanitha wĩnyihĩtie wega. Bwana Yesu asifiwe. Niĩ njĩtagwo Martha. Na nĩ ngũmũhoya mũndeithĩrie. Mũndũ ng'ania nĩ arekire. Na tondũ rĩu ũkĩrĩ mũndũ twendete mũno ũgateithĩrio mũndũ ũrĩa ũkwenda ateithio. No waikara ũgũka uge nĩ ndĩrakenire na ngoro nyinamu ũrĩa mũranjĩkĩire nĩ ndĩrakenire mũno. Lakini afterwards ũrĩethaga mũndũ ũcio kanitha ũkamwaga. Ũkamwĩraga nyina ng'ania ndũgoka hĩndĩ yake. Aca nĩ ngathiĩ na gũkũ tũgathiĩ gũtungata nao na ũgũtinda toro mũthenya ũcio. Gũserve Ngai nĩ require commitment ĩrĩa ũkoragwo nayo ũgĩthiĩ wĩra-inĩ. Ti atĩ tondũ gũkũ nĩ kũndũ gũtarĩ na commands, gũtarĩ na authority, gũtarĩ na rules and regulations. Atĩ ũroka ũrĩa ũrenda nĩguo ũrenda gũka. Aca, it requires commitment and faithfulness. Joshua agathiĩ na mbere akamera atĩrĩrĩ, mũtigetĩkĩre hold on to magai marĩa athuri aithe anyu masavaga. Ngai icio ũmũthĩ no she mean anything. Kwĩna rĩrĩa tũkoragwo tũnyitĩrĩire ũtonga witũ tũkona gũtirĩ mũndũ ũngĩ mũtongu ta niĩ. Tũgakorwo tũnyitĩrĩire knowledge itũ tũkauga gũtirĩ mũndũ ũngĩ family-inĩ ĩno ũngĩhota gwĩka kĩna na kĩna ta niĩ. Worldly pleasures and materialism. Rĩmwe tũkoragwo busy mũno. Ndiamwĩra
tukoragwo busy muno na over commitment. Twina hindi ciothe tukoragwo na mihango ya gwika o hindi werwo umuthe kemenye urahoithia cai korwo busy kuga ona mutumia wa haria ni akwendaga thie ndi muthambithie thufuria we hoithia. Relationships citari na bata ugakorwo wina a friend mwenake muno, a friend wendete muno, muthianagia nake muno, muceraga nake muno, na ti uru, ndinauga ni uru. No angikorwo friendship iyo yanyu ndiratwarana na uria Ngai augite that is a distraction iria ugutungatira Ngai. That is a distraction iria ugutungatira Ngai. Rimwe ni tukoragwo na guoya muingi. Kwina rwimbo ruinaga atiriri, watongoririe Musa ari ndungata nene, na nĩ kugaga Bible-inĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ wahanaga ta Musa, monanaga na Ngai ũthiũ kwa ũthiũ. No rĩrĩa Ngai okire kũmwĩta, rĩrĩa amwĩtire, Musa nĩaugire ndingĩhota, nĩ ndondoiraga, ndingĩhota. Ithuĩ aingĩ haha rĩmwe nĩ wonekanaga wĩna potential ya gũtongoria andũ, nĩ wonekanaga mũno wĩna potential ya gũtongoria andũ, no woka werwo we mwene ũkauga ndingĩhota, nĩ ndĩratondoira hana, ndingĩhota. Rĩu no ũrĩa mũinithagia nyĩmbo nyingĩ, na ũrĩa mũhoya mahoya maingĩ, niĩ ndingĩhota. Ũka ũtondoire onokorwo kũhoithia, Father thank you, nĩ maiganu mahoya macio. Tondu gutungatira Ngai, there is no fear. Do not fear to fail. No na riria woka wona hau ni ndirekire mahitia, next time woka ndugacokera ona hanini. Neki tutige gukorwo na worry ati rucio ndiraria, gutire kindu gia kuria. Gutungatira Ngai ndumenyaga Ngai agikurathima na mutu, ndumenyaga. And I know many of you here no bear me witness. Koragwo na kamutugo kangĩ ka spiritual laziness, uguta kiroho. Wokira wonaga ta kawaida, ni wokira ugathie ukaruga cai, ukanyua, ukumagara, ugathie mihango yaku, ukona ta kawaida. No ukariganirwo kuri andu matanokira o uguo wokira. Ni gukoragwo na laziness ya guthoma kiugo kia Ngai. Kiugo kia Ngai ugithikagiriria Sunday uka kanitha. Nima lakini let us not have divided loyalties. Mohiki maingĩ makinyitanithio ni maoyaga oath. Ona rĩrĩa watuire itua rĩa gũka nyũmba-inĩ ya Ngai, nĩ woire mĩhĩtwa, ukiuga niĩ na indo ciakwa ciothe ndĩrĩtungatagĩra Mwathani. Rĩrĩa waga nĩ ũrĩtungatagĩra Mwathani. Mĩhĩtwa ĩyo reki ĩkoragwo ĩrĩ thĩinĩ witũ, tondu Joshua augire niĩ na nyũmba yakwa tũrĩtungatagĩra Mwathani. Eraga ciana cia Isiraeli, agi set an example.
we mwene ndukorwo kionereria kuri andu aria maretigira guka gutungata Ngai. Ika wira ucio ureka with confidence, ukimenyaga ati ona ndaga umuthi rucio ni gukoneka, ndugutura hau. God will always uplift you when you serve him. Kwina challenges riria uguserve Ngai. Challenges ni cikoragwo cie nyingi muno. Ni gukorwo na mbara utamenyaga kuria ciumanaga. Watu aitu aria gutungatira Ngai, mbara ni cikuneneha. Andu ni makwaria uru waku, andu ni magugucinura, andu ni magugucambia. No ndugetigire, Ngai ndangigutiganiria. Mbara ciaku Ngai ni ariruaga. Ni ari kuongagirira hinya wa guthie na mbere na life. Tondu mathina moka, mbara cieha, anyitaga na guoko gwa mathina moka, mbara cieha. Watu aitu aria gutungatira Ngai, kwi minoga ukugerera, minoga miingi. Ngoro ni gukorwo na wendi wa gutungatira Ngai, no mwiri nduri hinya. Tukinyaga ihinda ringi tukarekereria maundu mothe kuri Jesu, to tutingihotaniria maundu mothe. Tungiaga andu a kwirora physically, tukariaga wega, tugakomaga wega, ukehumba, ona thie ugure kaguo hau kaigana, wehumbe umira. Take care of yourself. Tondu turenda kukuona ugiserve, ugitungatira Ngai nginya ugakura. No riu waga kwimenyerera thaa ici, ni ukuhota gukinyia kuri andu makinyagia miaka ya mundu erirwo ni 17 na kuu kungi ni irathimo cia Ngai. Twakinya ihinda ringi reki turekagiririe Ngai eke uria akwenda gwika na ithui. Guserve Ngai ni kuri bata. There are benefits of serving. Ni kuri uiguano, ni uhoro mwega tia ona wigikeno, andu a nyumba imwe guikaraga maigwa-ini. Ni uhoro mwega ati andu a nyumba imwe guikara maigwa-ini. There is unity when you serve in the Lord, and where there is unity, God commands love. Haria hena unity ni hari wendo muingi muno. Nduri wathie handu ugakora uria wanyitwo geni, ona ndungienda kuma kundu kuu. Tondu haria hena unity, God commands love. Where there is love, God commands blessings. Ati riria twaiguana, twendana, irathimo cithiaga na mbere guka o hindi, na ndumenyaga kuria ciumaga. Ni irehaga gikeno. Kwina satisfaction ya gikeno watungatira Ngai. Kwina irathimo nyingi ciukaga tondu gutiri njira Ngai atangigera. Mariko 10:43-45. Jesu ndokire gutungatirwo. Jesu okire gutungata. Jesus did not come to command. Jesus did not come to demand. Jesus ari mwana wa Ngai thitiguo. Kingdom iria nene kuria no ka kuria andu okire go serve.
okire agithambia maguru mandu mathire makimwaririria uru okire agithambia maguru mandu mathire makimwendia kuri thu ona riria watu itwo ria gutungatira Ngai mahinda maria maingi ni riria andu maguthie magucinure kuri thu ati ungirugama haha kanua andu marona kanua gaku gakinunga matirenda guthikiriria kiria giothe urauga lakini do not fear nituonaga Jesu haha niwe arauga uthamaki wa Ngai wendaga love, humility and sacrifice. Love, wendo. Humility etagwata ekoyo kwenyihia. Sacrifice kweima. Reke itu twekage migunda itu to ithwe wika turagetha. Reki migunda itu ya ngoro igethwo blessings cigethwo ni andu aingi muno. Tondu riria watweka mundu wa kuhanda kirathimo thiini wa mugunda wa mundu ungi kirathimo kiu niwe gigucokerera igugucokerera na maundu na njira ingi utangimenya uria cigacoka. Uthamaki wa Ngai, it's not about how high we can climb. It's not about how high we can climb. It's not about makorofa maria mothe tungiaka, migunda iria yothe tungigura, andu aria othe tungiguana nao. Uthamaki wa Ngai ni uria tunginyitana guoko. How much we are willing to help one another, how much we are willing to unite with one another, and how much we are willing to serve the Lord. Ngirikiria ni ngwenda twine karwimbo ke haha 28 new watia matawa manyu ke iturugame. Watia matawa manyu toro dumanegoka dumanene korogwathe matawa ne magwatio gwatia matawa manyu morena wendo munene mwathania kuebuka matawa ne magwatio adogiri nyige mono maikaire makomete idwe na idwe tweokete ate noe gushoka watia imata wa manyu morena wendo munene mwathanie akuebuka matawa ni magwatio ciikona witikio nicio ciagutoria thu citu twathikano turathimo twaga kugea na nganja watia imata wa manyu morena wendo munene mwathanie akuebuka matawa ni magwatio
tũgathiĩ kũmũtungatĩra, atuĩkage akoragwo na ithuĩ hingo ciothe. Let us tell the Lord to walk with us today. Let us take 2 minutes. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunasema ni asanti kwa hapo umetufikisha, manake ni kwa mkono wako umetuwezesha kufika hapa. Asanti hata tunapokwenda manyumbani mwetu, tunakuomba ukue nasi, tunakuomba utulinde. Tunapoanza this week, kuwa nasi kwa mabiashara zetu, kuwa nasi kwa mashule zetu. Tunakuomba uwepo wako uonekane katika maisha yetu, because there is none other God like you. Tuongerere hinya au tugatagira higo ciothe, because there is none other God like you. It is in Jesus' name we do pray and believe. To appreciate muhunjia witũ wa ũmũthĩ wega nĩ tondũ wa kũririkanio atĩ itua rĩa gũtungata nĩ mũndũ ũratua. Bwana asifiwe. Ũtararora mwena kana mwena, tũkĩroraga mwathani witũ Jesu Kristo nĩgetha tũhote gũtungata. Thank you muhunjia witũ wa ũmũthĩ. Namo mahinda maya nĩ hĩndĩ ya kũrehe indo iria tũrehire thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, tũgĩtongorio nĩ Elder Mrs. Mũrĩithi. Deacons. Kama kuwakai nemagagia mona tena shaku sheodiku nawe hoke kumoike uje kago magekania nadore agia nake Derideria gogotokia anane nawe wenga ima iramate ogwane kwanye joe weida wa kwa moro oweje jode ye akona
kumenye wega ukagitira mathina na igukania ciathĩ maũritũ na mĩnyamaro ciothe ũkagitĩra nderirĩirie gũgũtũkia ndanena wengai mahinda mothe ũguo nĩguo niĩtũ wĩitho wakwa mũrũmu nowe niĩtũthĩrĩirie ndakunengera ngorweno saigongona itheru nonowe niĩtwetereire gaturume ka Ngai. Mwathani agoshwa. Bwana asifiwe. Wale wako na tithe wakuje ili tuombe pamoja. Mahinda mothe ũguo nĩguo niĩtũ wĩitho wakwa mũrũmu nowe niĩtũthĩrĩirie Ngai ndakunengera ngorweno ta igongona itheru njetereire gatũrũme ka Ngai. Ngai tũhoe. Mwathani Ngai ithe witũ, tũgũkũgoca ona tũgagũtĩĩa ona tũgagũtũũgĩria Mwathani nĩ ũndũ nĩ ũtũranĩtie na ithuĩ kiumia kĩu kĩrarĩ mbere itũ na nĩ ũtũrathimĩte na njĩra nyingĩ Ngai mwega na mũtugi. Rĩu ningĩ ũhoro wa gũtũharĩrĩria nĩgetha tũke nyũmba-inĩ yaku Mwathani, nĩgetha gũtwarĩrie na njĩra nene ũguo atĩ nĩ ũrabatara tũgũtungatĩre Ngai mwega na mũiguatha na tũtue matua ma gũgũtungatĩra kuma ũrikĩru wa ngoro citũ Mwathani. Thengiũ Ngai ithe witũ tondũ nĩ ũtũhete hinya wa gwetha indo imwe arĩ cio ici twarehe nyũmba-inĩ yaku theru Mwathani, irĩ mĩhothi ya ndũire Ngai mwega na mũtugi. Ona mbere ya kĩgongona gĩkĩ gĩaku Ngai ena angĩ marũgamĩte nĩgetha marehe icunjĩ ciao cia 10 na nĩgetha mathĩkĩre kiugo gĩaku Mwathani. Ngai mwega na mũtugi nĩ tũgũkwĩra nĩ thengio mũno ona tũgakũhoya nĩ ũndũ wa tha ciaku Jehova. Wĩtĩkĩre Ngai ithe witũ kũhingia ciĩranĩro ciaku igũrũ ritũ Ngai. Wĩtĩkĩre kũhingũra ndirica ciaku cia igũrũ na nĩgetha ũitĩrĩrie aya marũgamĩte haha ona arĩa mahothete na thimũ their tithes Ngai mwega na mũiguatha ũmaitĩrĩrie kĩrathimo gĩaku. Ona ithuĩ twaruta mĩhothi ĩno ĩngĩ tũrathime na kĩrathimo gĩaku Mwathani. Acio indo ici twaruta nĩ tũngĩhoya ũciamũranie na iria twatigia mĩhuko itũ na nĩgetha ici Ngai mwega na mũtugi ithiĩ ikarute igongona rĩngĩtĩkĩrĩka nĩwe Mwathani rĩa wĩra waku Mwathani. Nacio icio twatigia Ngai mwega na mũtugi tũgũkũhoya onacio ũcirathime na ũcitheremie na nĩgetha maũndũ marĩa tũngĩcitwara thĩinĩ wamo Mwathani onamo mangĩtherema na mangĩtuĩka ma kũrathimwo nĩwe. Tũgũkũgoca ona tũgagũtĩĩa Mwathani na tũgakũhoya ona kiumia gĩkĩ kĩ mbere itũ ikaranie na ithuĩ mawĩra-inĩ maitũ marĩa tũrutaga ma gwetha indo Mwathani. Ũthiĩ na mbere na gũtũrathima na kĩrathimo gĩaku o nginya mũthenya ũcio ũngĩ tũrĩcemania wa Sunday Ngai mwega na mũiguatha. Tweneana moko-inĩ maku macio mena hinya ona mena ũhoti, matũrĩithie, matũikarie, matũhonie na matũteithie gũtua itua rĩa gũgũtungatĩra. Na twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ, naguo wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani waku Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe. Amen. Tũrathime twakũhoya turĩrie kĩrathimo Mwathani tũgwetereire ũtũhe hinya mwerũ. Mwathani agocwo.
turacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa gũtũma tũthiĩ ũguo twathiĩ na ndĩ na ma nĩ twatuĩka kũrathimwo. Niĩ ngũtongoragia program rĩtwa nĩ Joyce Wambui. Jesu nĩ mwathani na mũhonokia ngoro yakwa. Tũgũcokia mbuku verse 3 na kũina rwĩmbo rwa 296 njerũ na 231 ngũrũ. 296 njerũ na 231 ngũrũ. Tũrũgame. Nĩkũndongoria mwathani na niĩ nĩngũkena mũno harĩa hothe ndĩthiaga nĩ Jesũ rĩndongoragia rĩwandongoririe rĩũndongoretie guoko gwaku kũnyitĩte nĩngũgĩtwarana nawe mwathani andongoragie na rĩmwe ndĩmageria na rĩngĩ ndĩgĩkeno-inĩ arĩa mothe marĩũkaga mwathani ũndeithagie Jesũ guoko gwaku kũnyitĩte nĩngũgĩtwarana nawe mwathani andongoragie guoko gwake kũnyitĩte amwe nĩmekũrakara kĩrĩa gĩothe ũrĩheaga nĩakuĩ kwamũkĩra nĩũndongoretie Jesũ guoko gwaku kũnyitĩte nĩngũgĩtwarana nawe mwathani andongoragie ingĩnina wĩra wothe nĩngathiĩ gwaku igũrũ na niĩ nĩngagũkumagia we ũrĩa wanandongoria nĩũndongoretie Jesũ guoko gwaku kũnyitĩte nĩngũgĩtwarana nawe mwathani ũndongoragie nĩũndongoretie Jesũ guoko gwaku kũnyitĩte nĩngũgĩtwarana nawe mwathani ũndongoragie. Akorwo wĩ hau na wĩ wa evangelism please tucemania evangelism stroke praise team we meet here tukutane mahali hapa hapa.